no wiko kiundu ni mwendo waku mwendaine no nyita no rugu mwena gikeno haha ni mwendaine muno mucitiganaga aso gikeno okia gwika kiundu o uguo no nyita kana we mombi wike muiritu kiundu gikumakie iyo ni trauma Ngai iyo ni trauma iyo ni trauma ona we murwaru trauma tu nawe haha ona ndi murwaru ona we murwaru mombi we murwaru trauma ona murwaru trauma ngina we murwaru trauma mundu wa Ngai ngukora guno tondu ariri for example ni turona maundu guku indona ndwakiona nyumba manene guku indu akiona uri andu maragithii na ngari thaka we ukioria kiuria atiriri niki nigitumite ndega gukinya hau igatuika trauma iyo ni trauma na guturendi no nyita ngina guturendi ugu andu maraturendi iyo ni trauma ucio ni murimo Ngai. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Ngatho cia mwanya muno mwiroreri witu wa gukwa Mombis TV ro hamwe na Gikeno TV tukacokia ngatho muno na tukauga ni ngatho cia mwanya niwe thiaga na mbere na gutwirorera we ukoragwo subscribete ni tugaga ni ngatho cia mwanya na muthenya wa umuthi tukiri na the one and only ndagitari wa trauma Naici ndo ndagitari wa trauma na uko ngibundithania maundu maingi muno mangukorwo ngiarĩrĩria mbere nene reke nyambe nyite mũruno wa kogeni na nĩ tumagaritio nĩ kambuni ĩtagwo United rangi ũrĩa mwega ũgũthi kũrĩa kwa United Paints na tugaga the spring of beauty na oho Nairobi Outpatient Gulf Limited Triple M niguo yes na we smart muno ndona kambuni ĩyo nĩ kũhumbĩte United Paints the spring of beauty na we mũrwaru gathi kũrĩa kwa Nairobi Outpatient Gulf Limited na wenda rangi wako haka nyumba ugagithie handu ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe ugetia rangi wa Unicolor by United Paints. Yes, niĩ njĩtagwo Triple M Favored kuma gwa Gikeno TV na muthenya wa umuthi taguo mũrakiona tũrĩ na doctor wa trauma. Yes. Zebedi Obedi. Niwe ukiri haha ndĩra tuko tũgĩteretanga twĩrĩgaine tene o rĩrĩa twarĩ na kũrĩa guo Utawala Rehab. Yes, karibu sana. Geithia rĩrĩa itu. Thank you. Ngetwo Zebedi Obedi mweroreri wa guku wa Gikeno na Mombis TV. Asanteni sana. Yes, riu na mĩa ndirakiumira kũrĩa ũguo. Riu nĩ gũtungata rĩu ũhoro wa Ngai rĩu. Ngai witũ aranjabutĩria maũndũ marĩa ndarĩ namo. Rĩu thaa ici nĩ kũmũtungata atarĩ nganja. Yes. Wow, and you are so gugati ngina wena mashavu. Unaona welini. Uthakarĩte mũno Zebedi. Thengiũ nĩ Ngai. Ũngĩikara kwenda kwa Ngai rĩ na ũngĩtiga tũmaũndũ tũrĩa warĩ natuo rĩ ũguo nĩ Ngai athakaragia mũndũ. Yes. Nĩ ndakena nĩ gũkuona Zebedi. Anyway, kuma ume kĩrĩa kũrĩa rehab nĩ kahinda kaigana atĩa rĩu gũkũ nja? Rĩu thaa ici ndĩ na wiki igĩrĩ na ndauma rehab rĩ ndambire kũrĩa gũthiĩ kũrĩa ndiambire gũka na gũkũ Nairobi gũcoka Nairobi ndambire kũrĩa gũthiĩ kũrĩa gĩcagi rĩu kwĩgĩra rĩu kũgĩra Zebedi ũrĩa etagwo Zebedi nwanyita rĩu ndiregĩrire rĩ rĩu ndĩ gũkũ thaa ici ndirokire gũkũ Nairobi na ndiramenya tũmaũndũ tuigana ũna na ndiragĩa na ũgĩ mũingĩ mũno. Yes. Uguo ũgĩtupostera ũhoro wa trauma ũrarĩ gĩcagi? Ndiarĩ gĩcagi tondũ ndauma na kũrĩa rehab rĩ ndathire gĩcagi wanyita kwĩgĩra na kwĩmenya na nikĩo ndirenda andũ aingĩ no na Nairobi andũ aingĩ maragerera ruo na andũ aingĩ maragerera mathĩna-inĩ maingĩ mũno tondũ matirĩ memenya matindaga gĩcagi matindaga gũkũ Nairobi makariganĩrwo nĩ kũrĩa gĩcagi. Rĩu nĩ ta Zebedi Obedi nĩkĩo ndĩraugire atĩrĩrĩ ndauma rehab rĩ ngamba gũcoka na mũciĩ thiĩ ndĩgĩre thiĩ ndĩmenye
nimenye Zebedi Obedi no na menye Zebedi Obedi ri kiria eteiro na riu njoke menyane na andu aitu no nyita tumenyane wega tukenanire twarie ciugo ciganona nigetha riu ngicoka guko Nairobi ri Ngai witũ akorwo harĩrĩirie maũndũ mega. Yes. Twĩragwo irathimo ciumaga na mũciĩ trip ĩyo na nĩ ũrekire ũndũ wa mwanya mũno. Actually ona mũndũ akĩgerera thĩna njiguaga ona ahunjia aingĩ makiuga mũndũ eragwo wambe ũcoke na mũciĩ ũmenye thĩna nĩkĩ. Ũmenye thĩna nĩkĩ. Ũguo nĩguo ndĩrekire niĩ ta Zebedi Obedi. Ndirekire maũndũ marĩa mateka niĩ rĩu ndireka maũndũ marĩa andũ aingĩ matendete gwĩka rĩ macio nĩmo ndirekire. Ndiramba kwĩgĩra. Kwĩgĩra nĩ kuuga atĩrĩrĩ kwĩmenya ũngĩkorwo hena maũndũ ndiragerera rĩ matarĩ ma kawaida rĩ thimenye maũndũ macio rĩ ndiragerera nĩkĩ nwanyita ũngĩkorwo nĩ mũciĩ wakwa ũtarũgamĩte rĩ niĩ ta Zebedi Obedi rĩ batiĩ gwĩka atĩa nigetha menye mũciĩ wakwa ũrarega kũrũgama nĩkĩ nigetha rĩu ũrũgame wega nwanyita maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra rĩ niĩ ta Zebedi Obedi rĩ nigetha njarie nĩkĩ kĩratũma nwanyita rĩu ndiramenyire maũndũ maingĩ na nĩkĩo rĩu njĩtĩire Ngai njĩtĩire ihinda rĩa Ngai rĩu rĩkinye. Na rĩu Zebedi Obedi nĩ wakiuga nĩ ũhoro wa kwĩmenya duration ĩyo ĩrarĩ ũhoro wa kwĩmenya nĩ kũmaanisha rĩu Zebedi nĩ mũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa tũramũĩ na hau kabere nĩ mũndũ ũngĩ tofauti na watuĩka mũndũ mwerũ ũrĩkoragwo ũgĩka atĩa Zebedi mwerũ nĩ ũrĩkũ? Wow, Zebedi ũrĩa oĩkaine rĩ nĩ Zebedi wendete andũ nĩ Zebedi wendete Ngai gũtungatĩra Ngai na maũndũ maingĩ mũno mega tiga nĩ karoho gatonyaga rĩ tiga nĩ roho mũũru ũtonyaga rĩ thĩinĩ wa mũndũ rĩ na ti mũndũ wendaga rĩ nwanyita rĩu ti Zebedi ũrĩa areragwo atĩ Zebedi aranyua agakurumwa aranyua ngarahutia kĩ atĩ rathiĩ na mĩtugo ĩtarĩ mĩega rĩu nĩ Zebedi ũngĩ na nĩkĩo ndĩrera nginya akurini aitũ nwanyita na ngacoka ngera andũ aitũ arĩa maroya atĩ Zebedi eka kĩ rĩu nĩ Zebedi mwerũ nĩ Zebedi mũruge akarugĩka nĩ Zebedi mũtare agatarĩka nĩ Zebedi athomete ũhoro wa psychology nwanyita akamemenya wega ti psychology mũno ti kũhutĩrĩria ũhoro wa psychology nĩ thomete maũndũ maingĩ mũno nwanyita na nĩ thomete nginya maũndũ ma principles rĩu kwĩ mũndũ ndiũĩ kana nĩ ira ndĩronire maũndũ maingĩ magĩturend nwanyita na ndĩrera andũ atĩrĩrĩ here on earth ndũngĩthiĩ against principles nwanyita na andũ aingĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ atĩ Zebedi arenda kuga nona maũndũ marĩa mothe wonaga gũkũ thĩ ndũngĩthiĩ against wamo nwanyita tũthiĩ na mbere rĩu. Zebedi before tuthiĩte hau rĩ nĩ ũrakorwo ũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno gũkũ online na andũ kĩũria kĩnene kĩrĩa maroria rĩ trauma nĩkĩ? Wow, thengio nĩ kĩũria kĩu andũ aingĩ nĩ mathakaga na mĩrimũ he mĩrimũ twĩtaga rĩrĩ na he mĩrimũ mĩingĩ mũno through psychology he mĩrimũ twĩtaga psychosis he mũrimũ nĩ gũgũtarĩria horera ũguo nĩ gũkorwo ngĩtarĩria andũ thaa ici ndigũtarĩria na gũkorwo niĩ ngĩtarĩria online nwanyita rĩu kwĩ mũrimũ twĩtaga trauma nwanyita kwĩ mũrimũ twĩtaga bipolar nwanyita rĩu macio mothe rĩ reke ngũcokerie kĩũria kĩrĩa wamba kũnjũria wanjũria trauma nĩkĩ ũndũ wekirwo no wĩkwo kĩũndũ nĩ mwenda waku mwendaine nwanyita no wĩkwo kĩũndũ nĩ mũciari waku wendete nwanyita kana mũciari waku agũtige kana mũrata waku wendete agũtige kana wĩkwo kĩũndũ kana mũrata waku wĩka kĩũndũ ndwerĩgagĩrĩra no agwĩke ũguo nona rĩu mwĩna gĩkeno haha nĩ mwendaine mũno mũcitiganaga gĩkeno oke gwĩka kĩũndũ o ũguo nwanyita kana we mũmbi wĩke mũirĩtu kĩũndũ gĩkũmakie ĩyo nĩ trauma ĩyo nĩyo trauma kĩũndũ ũraikara karoka yani kĩũndũ ũrakira ũguo ũkahahũka nĩwahũka waririkana kaũndũ karĩa wekirwo rĩ ũkahahũka we mwene waririkana ũrĩa wekirwo na wekirwo nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno ĩyo nĩyo ĩtagwo trauma na andũ aingĩ mena trauma reke ngwĩre thikĩrĩria andũ aingĩ mena trauma na matiremenya nwanyita na ndageria kwĩtarĩria andũ matige gũthaka na ũhoro wa mĩrimũ ĩno andũ makanuma nwanyita andũ makanuma andũ makauga anga kĩ ndingĩmatara kana kĩ nwanyita matiramenya trauma nĩkĩ nĩ ndahota kũmatarĩria trauma nĩ kĩũndũ wekirwo nĩ mwenda waku trauma nĩ kĩũndũ wekirwo nĩ mũrata waku kana mũciari waku agĩkua
kana ngina kuhurwo ure ciana ciahuragwo ni aciari wauma thukuru wakora ngina gwaku kwanyu gutina gya kuria no anyita ugikorwo uguo no ririkanaga kiundu kiu no anyita iyo ni trauma ukahauka na njoke njire andu airetu anini maragia ciana no anyita maragia ciana no anyi nduka twanyitana wega na inyue airetu aitu maragia ciana mari anini ri nigwenda kumera kaundu kamwe ciana icio ri ungirega gucirera uria kwagiriire ri no cirware trauma ciana icio kana uyu wage mwana munini ciana niki icio no cirware trauma tondu mwana ri mwana for example ri ona we murwaru trauma twina haha ona ndi murwaru ona we murwaru Bobi we murwaru trauma ona murwaru trauma ngina we murwaru trauma mundu wa Ngai ngukora guno tondu ariri for example ni turona maundu guku indona ndwakiona wa nyumba manene guku indu akiona uria andu maragithi na ngari thaka we ukiuria kiuria atiriri niki nigitumite ndega gukinya hau igatuika trauma iyo ni trauma ukiuria ciuria iyo ni part basi ni kila mundu ena trauma tibasi ete kila mundu kila mundu na trauma mwiroreri tukire guthoma haha kila mundu na trauma na trauma ri andu ni marahotheria muno mirimu iyo ni ucio ni murimu no anyita na riria mundu akahota ku understand uguo ndirauga ri ni akage na uge ngina go trade no anyita ngina go trade ugu andu maraturia ni trauma ucio ni murimu Ngai murimu atia tondu riri maundu maria uraturia namo ri ni megukuhutia ngoro ni maundu maraturithia maraguturithia reke tuge atiriri kindu kiuru no ungitredi na njira njega iyo ti trauma ni trauma iyo mundu wa Ngai ngina guturio na njira njega iyo ni trauma maraturithia ni trauma ni ngina acio urona magituria thaa ici acio kire arwaru acio ni arwaru andu aingi ni arwaru na matiremenya kila trauma kila ndakwira atiriri kila mundu na trauma mutheni ngina itonga ngina mutheni eni mundu no handu haranganja ni riri ungitredi na njira njega biacara yagirire trauma irokira iyo ni trauma tondu riri biacara ingiagirira ri ungitredi for example ithe ndona andu magatredi wega ukona kiundu kirurerega gitirathi wega ri ugukimaka no rigo ndaturendaga niki no nyita riu ningi ni murwaru tu ningi korwo ndi murwaru trauma tondu maundu makwa tondu maundu makwa ri ndiga kumwona ni murwaru ri nio magerie murwaru ningi murwaru nio magerie murwaru Tia gutheka murwaru nio magerie ki ni tukuhona atia ko ndagitari ni murwaru riu ni undu ri kuhona undu ri andu mangitikira kuhona ri ni guthikiririo uria ndirame ni guthikiririo ndiramera ni turanyitana riu ni ndirageria kumatara ri mwana wakwa wa YouTube ri kuria TikTok ri ndagaria kumatararia ri riu mangienda kuhona ri ni mathikiririe we thikiririe trauma ri kuhona ri no nginya wone mundu gwitwo psychologist indu atwira wi psychologist na nikio riu acio manyone acio marwaru manyone riu manyone na makonyona nie riu nie ri nie ore ndi muhonu ndi murwaru na ndi muhonu ndi murwaru cia trauma ri ni turonete ukira miri wa haica ti ni ukumutwara rehab okay kirare gitumi kia kwira miri uguo okay kiuri kiu no wanjurie kiega andu ingi ni maranjukira njane na muno ngina miri we mwene aranuma na mundu aca miri ndarumanaga ati ndarumanaga aranjirie ati nini mugoroki we ti mugoroki no anyita kimwira ngira mundu ucio reke ngwire ngira mundu ucio ati ningumutora rehab nie ri ningirutira ri to nigukorwo ngiari na nene yakwa ri mundu ucio athie kwa rehab ri ni kuona maundu maria areka ni mariku murona we mangi na ndarakinywa njohi tigona tikunywa we ni ndiuĩ kana nĩ anyuaga we nĩwe ũĩ na ngoro yake na nĩkĩ ũrakĩmwĩra athiĩ rehab ndĩramwĩra rehab rĩ nĩ tũbutuko tu areka to wĩkĩre mĩbuto mara nĩ ekĩrire kĩremba ndabatiĩ gwĩkĩra mara nĩ ekĩrire ngobia
no tubutuko tugocithia Ngai no nyita ni ndigukorwo ni andu aria mataragocithia Ngai ni gukorwo ngimareria no nyita ndiguka ati nguthaithia ati haha no nyita ati yo ni ati uguo ndirekira mibuto ngakiri ati yo ni comedy yo tu comedy no nyita ona ni ndari comedian no nyita ni ndari thukuru no nyita na thini wa comedian ri gwi butuko tangika tondu andu mararigwo atiriri kai mundu uyu ri musimamo wake tari uriku musimamo wa Zebedi Obedi ri kai uriku no nyita utha ici ni ndiakorwo ngika therapy ndiakorwo ngika family therapy couple therapy macio mothe ndiakorwo ngithie ngitara andu uramatarira urathi kwa mundu mucio ni mundu ngihuga tugacemania handu munyita kamwira Ngai witu ni ateithanagia ri kamwira ngihingurite ka office gakwa munyita ni ukuhingura very soon nigukorwo ngihingura Ngai witu andeithia ri nigukorwo ngihingura ka office kuria boy child kana ngina gara child mariukaga tukagia na therapy hau tukararangiria to ni nguretwo ngithoma ni ngerire maundu maritu muno ni ngerire ruo ruti wa rimu gati managerera ni ngereire maundu maritu muno ni ngereire maruo ni ngereire weru-ini no nyita na mandiko hiriria thoma mandiko ma Ngai ri ndiathomire ndirona atiriri ati Ngai witu ni guthuthuragia ngoro no nyita na akoruria meciria ma mundu akarathima mundu kuringana na mithiire yake no nyita o mandiko macio ndiacoka ndirona atiriri o mandiko-ini ndiracoka ndirona atiriri ati tigaga ikuga ati Ngai ni kuherithagia mundu Ngai ndaherithagia mundu mitugo ya mundu niwe muherithagia ciiko ciake nicio cimuherithagia no nyita andu aria macokete kuga ati Ngai ni aherithagia mundu ati wagerera ruo ati ni Ngai arakugereria apana ni mitugo ya mundu muherithagia yes koguo mire thi rehab mire ni oke rehab na ni ndirutire ni kumutwara rehab na ndigutiga kuga ati ni ndirutire nguga ringi ni ndirutire gutwara mire waheze ni gukwararia na niwe kwaria ma to ni njua no miriria ngoro wanagerera ruo arata kumana kugeria ruo mundu wa Ngai na ni ta Zebedi Obedi witikire tu okay otore Ngai arandeithirie na ni nigetha uteithike mundu wa Ngai nigetha ngina bituko ici ureka please ni njui ni ugutie gucika na nie wanona ni maundu maria ndaneka wanona ruo ruria ndanagerera ndananyua njohi ni undu wa kindu gigwitwo depression na Ngai witu akinduta hau rehab ikindeithia ikini support muno na nikio ni nginyite haha na maria me mbere yakwa no manene na Ngai witu maria anjigiire no ndimetereire na riu mundu gwitwa Zebedi maundu maya mothe wa mathoma mieri 3 urari kurugwo rehab experience yaku uri kurugwo rehab irahanaga okay thank you experience ira ndinayo ni kuga atiriri ni thome rehab ri ni thomete principle thomete principles nyingi muno principle imwe kiongo-ini giakwa failure is a bruise not a tattoo ati failure is a bruise not a tattoo no nyita bruise ni kuga atiriri ni ta kirema mundu no ahone na tattoo ni kindu permanent gitangika atia tattoo ndingihona ngera mwirorori ranjirorera andu ingi managia na ritwa rinene muno makoneka ta mena mbeca muno andu ingi managia na manaina makagia na ritwa rinene muno andu ingi manatiredi makoneka ocio ni makinyire ni turanyitana makoneka ni mekire atia ni makinyire na ni ngwenda kwira atiriri murata wakwa tatha ici ni andu ingi mono mahuragira thimu ukiuga moni anjira atiriri Obedi njererie wira no nyita na mundu ucio ranjira ndimucerie wira ni mwena ndire wira mundu ucio ndungimucokeria uru niguo Obedi ri ni ndiagerera ruo ni ndigua ta ngukinya mwico no nyita mundu akanjira uguo ni ndi mundu ucio urera mundu ucio arakwira uguo ri ona we situation iyo no nyita ngera andu atiriri Ngai witu muthenya umwe no agoka no nyita Ngai witu muthenya umwe no ago na ndukanetire andu ndukanarume andu ndukananyerare andu tondu andu niyo indo na Ngai witu niwe murathimani Ngai no akurathime thaa ici na milioni imwe rucio amioe ni turanyitana nikio ndirera andu ukai kahora andu moke kahora
pole pole tie guteng'erania tie guteng'eria andu ukai pole pole ndo mwendo Zebed ni uratugenia muno thikũ ici ndina gikeno reke ndimwire andu no mone tarĩ ithako na andu no mone tarĩ kaundu ga ithako guthii rehab kunina mĩeri 3 na ndĩrauma nja na ndĩrona nja wa gate wanyita ngakenera Ngai ati ndiraumia na ũhotani munene muno wanyita ati maundu marĩa Zebedi Obedi arekaga thaa ici nĩ atigĩte rĩu nĩ ũgũtungatĩra Ngai wanyita na ndiraumia na experience ĩrĩa ndĩnayo rĩ nĩ ronio njũĩ wanyita experience ĩrĩa ndĩnayo rĩ mũndũ ũgwĩtwo gĩkeno rĩ nĩ nene muno na niĩ ndĩmĩũĩ wanyita ngacokeria ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ngatho. Na tũngĩeherera rĩu cia rehab rĩ nĩ wauma Zebed ũbangĩte gũkorwo ũgĩka atĩa rĩu wauma nĩ ũgũcoka wĩini-inĩ kana ũrĩkaga atĩa na oho ndiũĩ kana nĩ wakorirwo ũkĩigua ndũmĩrĩri ĩrĩa Triza Zebed akorirwo agĩgũtũmĩra. Ndũmĩrĩri ciothe rĩ iria aranjĩra rĩ nĩ ndĩciguaga wanyita na Triza nĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩhoera Ngai mũno wanyita niĩ ndigũka njuge atĩ ndarĩ ahoera nĩ mũndũ ũrĩa ona ũngĩkorwo niĩ nĩ Zebedi Obedi anona maũndũ marĩa ndireka na ndiamenya ti kwenda gwakwa wanyita na Ngai thaa ici Ngai witũ nĩ ahonoketie na akanjĩka maũndũ mega ndũmĩrĩri icio rĩ ndanaciona na ngacaigua wanyita na ti atĩ maũndũ make ndionaga niĩ nĩ mũrata wake wa mbere niĩ nĩ mũrata wa Triza wa gĩtĩ kĩa mbere niĩ nĩ follow wake wa gĩtĩ kĩa mbere niĩ nĩ mũndũ ũrĩa onaga nyĩmbo ciake gĩtĩ kĩa mbere so ũndũ ũrĩa ingĩmwendithĩria kana Ngai witũ amũrathime na athiĩ na mbere na gwĩka atĩ na kũruta nyĩmbo ĩni yes ũbangĩte gũkorwo ũgĩka atĩa rĩu ũraumire rehab thaa ici rĩ rĩu ngũkorwo ngĩoya content na nĩ mũgũkorwo mũkĩnyonia maũndũ macio harĩa mũrathiĩ mũkanjĩta na nĩgetha rĩu maũndũ makwa nĩ njũĩ nĩ mekũhingũka na nĩ njũĩ rĩu inyuĩ mũnyite guoko na muone Ngai witũ nĩ akũmũrathima ona thaa ici rĩ gũtirĩ ũndũ ndegete niĩ ũngĩkorwo hena wĩra hau niĩ nohe ndu ndũkĩre andũ makũhe wĩra mwaroreri wa Gĩkeno TV na Mombis TV we wĩ hau ũranjĩrorera nĩ ta Zebedi Obedi thaa ici rĩu maũndũ makwa Ngai witũ nĩ akoretwo agĩcenjia mũtũrĩre wakwa rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ndigĩtie no wĩra ũngĩkorwo wĩna kawĩra hau njĩtĩra niĩ nĩ ngakũruta na gũkũruta na ngoro yothe yes. Wow, hau nĩ hega Zebed na tũkũ wish all the best ũhoro wa content tũkũgeria na harĩ akorwo hatirĩ kĩrĩa kĩngĩ Mombis niĩ hakwa ndĩrona tarĩ Zebed uga ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria video. Wow, wa mbere nĩ gũcokeria ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ngatho ona inyuĩ kũmũcokeria ngatho tondũ mũtirĩ mwandekia kwaria ma mũtirĩ mwandekia inyuĩ mwarĩ andũ a mbere ũgakũnyona kũrĩa rehab na inyuĩ mũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩnifollow Zebedi Obedi hihi hatĩka-inĩ Zebedi Obedi maũndũ make marathiĩ atĩa ngamũcokeria ngatho na ngacokeria o kĩrĩa content creator othe ngatho tondũ nĩo makoretwo magĩikia andũ aitũ mbere mũno ngamacokeria ngatho. Ithuĩ nĩtwacokia ngatho mũno Zebed na nĩtwakena kuona rĩu nĩ ũcokete Nairobi nĩ ũrarĩ gĩcagi ndĩrakũhũragĩra ndĩ gĩcagi no rĩu tondũ nĩ ũcokereirie rĩ nĩ wega mũno na Ngai nĩ egũkũhingũrĩra maũndũ maku na tũkauga nĩ ngatho mũno nĩwe woyaga mathaa maku gũtwĩrorera gũkũ nĩ kwa Mombis oro hamwe na Gĩkeno TV tũkauga nĩ ngatho cia mwanya nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ bye bye. Yes. Thengi mũno mwĩroreri witũ tũkwaragia na mũndũ ũgwĩtwo Zebed Obed. Ũkorwo ũrĩ hau ũguo nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩarĩrio maybe you are going through trauma macio mothe no ũkorwo ũkĩaranĩria na Zebed. Na nĩ wega tũhe namba ĩtugo. Namba yakwa nĩ 0757 688 697. 0757 688 697. Na njoke njĩre aciari ũngĩkorwo wĩna mwana waku aremerirwo nĩ kuma ũndũ-inĩ mũna nĩ aremerirwo nĩ kuma njohi-inĩ nĩ aremerirwo nĩ kuma ndawa-inĩ cia kũrebia nĩ aremerirwo nĩ kuma mawaganu-inĩ nĩ ta Zebedi Obedi nĩ ndĩrakwĩhoya njĩte na nĩgũkorwo nĩ ngũarĩria mwana ũcio ndĩmũtware ũrĩa niĩ ona niĩ ndakinyũkithirio na ngĩcenjia.
Wow. We are happy. You are a new person, needs a bed ushenjetie. Thengi muno mwirori witu niwe ukoragwo ugitwirorera. Ngai wa muoyo akurathimage kaingi na tugaga ni ngatho cia mwanya. Ririkana go subscribe ukandikira rage subscribe na ku like na gutiga comment section. Utige comment yaku hau uguo. Nie njitagwo Triple M Favored ginya muthenya ungi. Bye bye. Hapana. Ngoja. Najua chenye unataka kufanya. Unataka kufungua hiyo mkebe upate tokens. Najua kuna tokens hapo ndani. Hapana. Wewe kama unafungua hiyo, zangu ni za fila basi. Kuja hapa tuhesabu. Unaona fila ziko ngapi hapa? Tutagawana katikati kila mtu apate. Hawezi pata mingi kuniliko. Tutagawana katikati kila mtu apate points zake. Yangu ni nimepata. Sawa. Ngoja. Hii ni yangu, tukifungua ingine pale hiyo itakuwa yako. Sawa. Haja niweke hii kwanza. Ile ingine ni yako. Yeah, steps ni very simple. Hata wameandika hapa how to redeem. Dial *702*26#. Kama huko umeregister, una follow the process. Kuna steps za registration. Yangu nisha register, enter code. Mogaka. Yangu ishaingia bwana. Congratulations. Hey. Acha hata mimi nifungue yangu. Saizi Unicolor inatusort vizuri manzi. Hapa ndani kuna tokens una redeem inakuja via M-Pesa. Unicolor wanakuwa washakusort kabla boss atusort. Thank you Unicolor. Changamkia Unicolor, pata hela.